Thutha wa watho kurutwo ni President William Ruto wa kuriha aria mahutirio ni mirurungano ya gutetia watho wa kigina, Commission ya ihoto cia muingi KNCHR no rio yarukire mihango ya gucokaniriria ithabu ria aria mabatie kurihwo. Gukinyiria riu, Commission ino nyitaniri-ini na honge ingi ni ihotete gucokaniriria itari ria andu 1,224 ithabu riria yugite ni riraberegenywo gutigirira aria mekiritwo ithabu-ini riri kuna niyo mabatie. Itari riri ni ria aria moragirwo, aria manyamaririo, angi kunyitwo migwate, angi gutindikiririo guthie riuriro, angi kurutororwo kwao, angi gutungio ngero ciegemaine na kunyitwo kia hinya, na wangi guthukangirio indo ciao na kurwo ni imathiro riao. No na kuri uguo, Commission ino yugite mugaru na matanya ma muingi ndinahota kuriunga guothe bururi-ini kumana na kiria yugite ni gukundererwo ni kigina. Hakiri uguo ni yuritie ministry ya kigina irekererie hatari gucererwo kigina kiria bunge iriga kuhitukia kuri Commission ino niguo ihote gutwarithia mihango ino na mbere. Riri ihetwo thiku 60 gukorwo itirihite mihango ino na kuruta riboti. Wothe wahutirio na njira imwe kana ingi arorio amenyithie Commission ino na akorwo ari na wira wa ngero iria atungirio ta fomu ya P3, marithiti ma thibitari na maratathi mangi maria mangiteithiriria kuruta wira, na eke uguo mbere ya tariki 3 mweri wena. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.